Kaunti ya Murang'a nĩ mũciĩ wa aini atĩĩku a nyĩmbo cia rũthiomi rwa Gĩkũyũ. Itũra rĩa Gatanga kwa mũhiano rĩrĩa rĩrĩ Murang'a rĩũĩkaine tondũ nĩkuo kĩhumo kĩa aini aingĩ ngũthi ta mũtigairĩ John Ndicũ, John De Mathew, Peter Kĩgia wa Esther na angĩ aingĩ. Nĩguo iheo cia ũini itikahuke, Ngavana Mwangi wa Iria augĩte nĩ arakũrũgamĩra studio kũrĩa andũ ethĩ marĩamũkagĩra motungata ma studio icio na marĩhi ma thĩ ũkĩringithania na studio ingĩ thĩinĩ wa bũrũri. No kwĩna anake na airĩtu aingĩ mũno, ĩtiguo, arĩa mendaga kũruta nyĩmbo, maciandĩkaga, makarũinĩra na kũu kanitha-inĩ, makarũinĩra gĩcagi, no kuma hau ũhoro ũcio ũgathira. Kũringana na Wairia, studio icio ciĩrĩgĩrĩirwo gũkorwo cirĩkĩte gwakwo gũkinyia Dithemba mwaka ũyũ. Mwangi oho nĩaugĩte atĩ thirikari yake makĩnyitana na aini arĩa me gatũ nĩmakwambia mũtaratara nĩguo gũkũria taranda kaunti-inĩ ya Murang'a. Tuoya Demethiũ na acio angĩ arĩa mainaga ici ingĩ, na tũnyitane na university ĩmwe, department ya rwĩmbo, tũthiĩ matũũra-inĩ mothe twĩke talent shows. Ngavana Iria augĩte ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya gũtigĩrĩra andũ ethĩ nĩmona mawĩra na mekũria mĩtũrĩre-inĩ yao. Ũini ũkoretwo wĩ njĩra ĩmwe andũ aingĩ makoretwo makĩmathĩra cia kũrĩa o mũthenya. Gũkũria iheo cia aini nĩ njĩra ĩmwe ya gũteithia kũnina ũkĩa na oho kũrehe ũthii wa na mbere Kenya. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Simon Macharia wa Wangũi.